wendaga guthii guthoma literature kana maundu mangi kana ku read between the lines, you are only hard to listen to her na umenye haria arugamireire. Koguo nie ni ndakena muno ni guka guku kurehera birabi na kumagaria Mheshimiwa Wahito. Thank you muno Senator, we are very proud of you na Your Excellency, thank you muno ni kunyitirira mwanake uyu witu. Ithuĩ tukiruta nake kuria assembly ni tuonire ati na tukimenya ati ino ni gatuika jogoo o toria Mugikuyu augaga ati gacui gagatuika jogoo kamenyekaga o muthenya uria gaturiki. Gaka ni tuonete ni gagatuika jogoo and we are forever grateful to you tondu wa kumunyita guoko na kumwambararia. Njoke njuge Mheshimiwa Jane onawe ni ngukwenda gukuhe condolences. Nie ndirĩ ndathiĩ Naivasha ngacemania na Wahito matarĩ na Mheshimiwa Jane. Ndirĩ ndetwo nĩ Mheshimiwa Jane tondũ nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũciraga nake ngamũkora matarĩ na Wahito. Koguo Mheshimiwa Jane nawe pole sana na nĩ njũĩ Wahito ndanagũtiga moko matheri hane haha na Skyra. Koguo nĩ rĩũkanaga mbere. Mheshimiwa Your Excellency, ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũmwe tondũ niĩ ndĩ wakiri na rĩu nĩ njiganĩte gwĩtwo wakiri senior. Nĩ twakwendire nĩ your patience, your humility, ona thutha wa kũhumĩrĩtwo maũndũ mau mothe hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩaugire atĩ bench ĩrĩa yetĩkĩririe Soprano atuĩke sworn in, koguo gũsworn in gwake nĩ irigo. It is unconstitutional. Actually, under the constitution, Riggy G is still the second deputy and only deputy president of the Republic of Kenya. Na tũnegenaga na tũrĩraga na watho nĩguo ũhete gĩtĩ kĩu. Kiugo gĩa kerĩ tondũ nĩwe ndikoretwo ngĩaria mũno tondũ nĩ kũrĩ kũndũ ngoretwo ngĩruta wĩra ũguo ũguo na no tũrathiĩ tũkĩnogaga tondũ ngĩthiaga kũruta wĩra andũ anyu no gũkua marakua, andũ anyu no kũragwo maroragwo, andũ aitũ no kũhumĩrĩtwo, andũ aitũ no gũturitwo without dignity. Rĩmwe tũkauga mawĩra mau rĩ ona no makorwo nĩ ngomo gũtũmĩte akũige kũu ũrege gũikara na andũ aku, na koguo tũtirĩ na horo namo. Mangĩenda kuoya no moe matware kũrĩa matwaraga andũ arĩa monekaga tarĩ o magĩkoragwo Kenya no marĩ aiki. Njuge ũũ, Mheshimiwa Rigathi Gachagua aratũragĩragwo nĩ mũkabira nĩ mũndũ wa Mount Kenya. Araumire haha araricivwo nĩ ikamba rĩothe, arauma haha araricivwo nĩ Mombatha yothe. Ira nĩ mũronire kũrĩa gwĩtagwo Narok. Okay, jana mliona huko Narok vile alishukuliwa na watu wa Narok. Mlimuona sasa ataenda Kisii na mtaona, ataenda Kakamega na mtaona, na tena anaenda kuona watu wetu na watu wa Kenya huko America. Let me tell you, the statement that was issued yesterday by the DCI, it is panic. They wanted to confine him to Amunyoro, to Nyeri, to Mount Kenya, but now he has gone out there. He is even going to the Americas. Na hiyo maneno DCI alikuwa anasema na anafanya. They are preparing ndio wamnyang'anye passport asiende America. Sasa na mlikuwa mnataka akae Wamunyoro ati hawezi akatoka Wamunyoro. Why are you interfering with his program? You have nothing to do in this country. Health SHA imekufa, SHI imekufa, masomo imekufa, kila kitu imekufa, and your attention is Rigathi Gachagua. What a group and a pride of cowards. Finally, I want to say this. Wahito alikuwa ni mheshimiwa. Nakwambia wale watu, and this time around, our people, and you know some of us speak, and we have nothing to worry about. Our people, tuangalie wale watu wali impeach Rigathi Gachagua. They are still with us here. I can assure you, na ndio Gachagua amesema mzuri sana. Walikuja hapa machozi ya ile ya mamba. Unajua mamba akikukura anatoa machozi. Hiyo machozi ya mamba akikura mtu. Walikuja hapa kulialia na Waheto. If Waheto was the Riggy G, the deputy president of Kenya, they would still have had impeached her. Hata Waheto angekuwa wamemimpeach. So I sitaki kusema mengi na asante sana kwa sababu ya kunipatia hivyo. Lakini ya mwisho vile nataka kusema, Riggy G ndiye ako na funguo ya kuingia Mlima Kenya. Anybody who wants to get into Mount Kenya must pass through Jeffrey Rigathi Gachagua aka Riggy G. Asanteni sana. Thank you, Mr. Speaker. Speaker Kairo, please, less than a minute, please, tafadhali. Thank you very much, Speaker. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nilikuwa nimepatiwa nafasi wakati nilikuwa nawakaribisha, manake mimi ni mmoja wa familia hii. Lakini wacha niseme kitu kimoja. Huyu auntie yetu ambaye ni Beth Waheto ndiye amefanya nikuwe mwanasiasa. Yeye ndiye ametupatia encouragement ndio tukaweza kuingia kwenye siasa. Na sisi pia tunafuata katika steps zake. Sisi tunafuata ushujaa wake. Na tunazidi ku-encourage hata wale wenzetu akina Hana, tafadhali msiwache hii makinyama madhire huko. Ya pili, naona bwana gavana yuko hapa. Hii familia ya kina Wahecho na Kanabari ya Kairo, tuko bado na watu wengi. Hii nafasi imebaki miaka mitatu. We would request one of the family members akuja occupy hiyo kiketi. Tunaomba. Are as many that opinion say aye? Sumesikia, hakuna nini. Nikimalizia niseme Rigiji, na tumekuwa ndani ya Jubilee. Na tumeona katika chama cha Jubilee kuna mngwana mmoja ambaye akisimama kila wakati anasimama kuongea mambo yako. Sisi tunajua mkuu wa chama cha Jubilee, party leader, ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru Muigai Kenyatta hajatuambia tukose kushikana na Rigiji. Maana yake tunataka tulete vyama vyote pamoja, muungano wote, Wiper, Martha Karua, Matiang'i, Natembeya, Wamalwa, Rigiji, wote washikane wawe kitu kimoja pamoja na Jubilee. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono. Mimi kama Cairo, mimi naitwa Cairo the Fourth kule Nakuru. Naitwa Cairo the Fourth, Cairo the Fourth, Governor of Nakuru County. Tunasema tunakuunga mkono. Tunasema asanteni sana na watu wa hapa. Nimesikia wengine wanasema pale one term, one term, one term. Nataka niwaulize swali. Niwaulize swali? Eti kuwa hii mambo ni ya one term na tutaongozwa na kiongozi wetu Rigathi Gachagua kuondoa hii serikali kwa one term. Are as many as that opinion say aye? Many contributors say nay. The ayes have it. God bless you. Asante Speaker Kairo. Staff wa County Assembly of Nyandarua, colleagues wa Hito, simameni penye mko mwevu. Staff, members of staff, asante sana, au walikuwa wanafanya na Wahito. Nimemaliza. Your Excellency, I only have very few remarks. Wahito was our colleague. We bring our condolences on behalf of the County Assembly of Nyandarua and my condolences. Tulifanya kazi na yeye. She's a fearless and a gallant soldier. We have lost a leader. Wahito would say it as it is, in black and white. Excellency, gari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Na gari yakwa nĩ ĩrĩ namba tondũ ndirĩ mũici. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ inyuothe ngari cianyu nĩ irĩ namba tondũ mũtirĩ aici. Na ngorirwo ndĩ kwa nĩ one term. Maspika nĩ mendeirio guoya no niĩ ndikũgũra. Angĩkorwo namba ya ngari yaku nĩ ta yakwa one term, kana as many as of nĩguo. Thank you muno. I give the mic back to the MC. Asante sana. Asante sana Bwana Speaker. Your Excellency, with respect, allow me to invite Dr. Philip. Dr. Philip was instrumental on that particular night. Oh, I'm told that he had an operation to take care of. But for the people who are here from Naivasha, we would want to send you special thanks to Dr. Philip, who came in handy when Wahito got the accident. And all team of doctors of Naivasha, we really want to thank you. Whoever is Jane Kihara agreed to that we send you to Dr. Philip. Please ensure that he gets our message of thankfulness. At this point, Your Excellency, I would want to invite our senator, who is going to take up there. But as he comes, mimi yangu ninawaambia kila wakati. Mimi nawaambianga kila wakati ati sisi hatuogopi kusema Kasongo ni one term. Watu wa engineer mnajua hiyo? Si mnajua hatuogopi kusema hiyo? Na sisi, Your Excellency Rigiji, and on behalf of the MCAs, most of them, I want to tell you with clarity, ya kwamba the things we have seen in this country are unprecedented. And somebody must sit and ask himself, specifically William Ruto, why is it that the children are complaining? The parents are complaining. The church is complaining. The hospitals are not serviceable. When you realize, there's a time Speaker Ndegwa Wahome used to tell us that there's a common denominator. When you realize that you are the common denominator of the problems affecting the country, the most honorable thing to do is to excuse yourself and simply wake up one morning and resign. Sijui kama tumeelewana hapo. We are telling the president that if this work has become too much, that it has become, and he has become unable for him to run the country. Can he do the most honorable thing, which is to resign, and so that this country can be able to move forward? I'm Mwangi Gichuki from Engineer. There's going to be many discussions between myself and everybody from this particular constituency. Godspeed. I want to invite Honorable Senator Methu.